Thank you so much, Christina Shusho. Rwimbo rwega ruria rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa Jumatatu. Happy new month. The month of June is here. The 2nd of June 2025. Good morning, good morning, good morning. Sisi tumepiga hesabu, tumeona ni wewe Baba. Tumeongeza, tukatoa, tukazidisha. None tuonete ni we Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri ũyũ mwerũ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe athikĩrĩria matwendete na ithuĩ tũkamenda mũno makĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. 20014, a very good morning, happy holidays. Kameme FM official fan page on Facebook, a very good morning. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are ya? They are the hado yaroma. Ithuĩ tuonete guoko gwaku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe gwa kũroka ona kwĩna mambura maya ma Madaraka Day. Tugacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũĩ ti kwagĩrĩra. No nĩ ũndũ wa gũkorwo wonete nĩ ithuĩ twagĩrĩire. Tugacokia ngatho. Nguma na ũgooci. Makĩria tuohere mehia maitũ Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ ehia. Mehia matune ta kakarako. Nĩ thengio Ngai ithuĩ mweri ũyũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Favor etwananage na ithuĩ. Tũgitĩre hamwe na athikĩrĩria ya aitũ. Tũhithe arĩa mangĩkorwo mokĩrĩte na magatwarĩrĩria maũndũ marĩa moru. Back to the sender we refuse in Jesus' name. We give all the glory to you for this new month. Na mweri ũyũ nĩ tũkuona kana tuone. Ũyũ nĩ ũkũhũtha makĩria gũkĩra ũcio wetano. Nĩ tondũ ũguo nĩguo tũgwĩtĩkia. Macio manini twahoya, twakũhoya na twetĩkia nĩ magwĩkĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen and amen and amen. Na niĩ njĩtagwo Baby Top, a very good morning. Kumaitigana Korea Nyaikuru City. A very, very good morning, Baby T. Good morning, Stacy. Good morning, Mother. Mother dakire goko. Mother Rahen. Tueregaine Naikuru. Tueregaine Naikuru. Tugacokeria andũ a Naikuru ngatho. Amen. Gatho. Yes. Meyumĩririe gũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Kare ivya ya Homa Bay. Ndakwĩra na njĩra nene mũno kwana gatarĩ mũkutano. Kanyiha mũno. Amen. Ngai akagocwo makĩria. Makĩyumĩria tarĩ ngemi yarĩ kũu. Nginya gũkĩra ngemi. Makĩyumĩria tũgatĩĩa Ngai. Gĩokĩra Madaraka. Thengio mũno athikĩrĩria aitũ a kũrĩa Nakuru na matũũra marĩa marigicĩirie. Kũrĩa kwa Governor Susan Kĩrĩka kũrĩa Nakuru City. Thank you so much. Thank you so much Jamaa Supermarket. Yes, Ngai marathime mũno. Tũgĩcoka tũgĩcemania na ageni angĩ magĩtũgũrĩra nginya ga kanyamũ ga kũrĩa gwĩtagwo Space Next Door. Thank you very much. Nĩ ndonire mũndũ gwĩtwo Madini Waters. Batia. Yes. CJX XUK. Yes. Damaspeas nake akĩrũria. Thank you so much. Duka ciothe twanahingũra kũrĩa Naikuru Modern Furniture. Thank you so much. Tũgacokia ngatho. Naikuru nĩ mwatwenda na ithuĩ tũkũmũhoera favor na gwĩtĩkĩrĩka na mũkona kana muone. Thank you so much. Tũgĩgĩtigana weekend ya kwĩrahia na gatea. Ye weekend ya kwĩrarĩ njega mũno. Nĩ twathire na Kubai. Haya ndamũtigire nginya na dada Sara. Kubai ndathire rugĩa biũ. Na Kubai ngĩmũtigana mũndũ gwĩtwo mũndũ ũngĩ ndamũtigĩire. Watũtigĩire wa Joy. Ũgĩtũtigĩra Peter Mũgũrũki. Ngĩgĩtiga Tony Yang nĩ arathiĩ gwĩbanga kũrĩa gwĩtagwo ngemi. Onake tũmũcokerie ngatho na Karaiko Master. Yes. Inyuĩ ngĩmũtiga. Ithuĩ na Kubai rĩ. Kubai nĩ ndamũtwarire handũ agakome. Nĩahetwo gwa gũkoma gwa free nĩ Jimmy wa Choma Bike. No ngari yake rĩ ndiakinyire. Gĩtherũka. Maraire opposite kwa Jesse.
atoka kuhurira kiroko kunjira ngari aragira kururuma ndende nyambatete nyambari ndio tugethie wega Sunday ona ngigethie kuria shrine ndari ku on Saturday ndathiete mahoya ngera ku Angani Resort ngena hinda riega muno tondu cucu witu ri was a staunch Catholic. Oh, nice. Yes. Etagwo Nduta. So ngiririkanagia ko ngicera. Ru weekend yakwa rahanaga uguo ndageithio muno ni muikari. Ni ndageitheka maito witu. Anjira ni ndaga gukuona muno. Oe niwe ngahikia. Ajuragia atiriri Ngai matinoka na wakirumba. Oi madoki mure haru ona ndakirehe njoroge ucio njiguage nake. Nituguthie na tumutwarire mutu wa Spencer. Ndakamake yaikaraga wika ndakamake gakimaga Spencer duka-ini o yothe tugithie tugatigirira ni aria ngima ya Spencer. We weekend yakwira hanaga atia ni irari njega tagathia we akwira yaraga testesi yakore irari njega fiu o tagathia otoguo akwara njega ta bomb. Yes no ngima ya Spencer ngima no eratigia Spencer ona weru atia we ukamenyaga ngima ni yake wena biru urenda kuriha reke kurihira no ya murangai toigwa itharia mbere kana gwi cai toigwa itharia kirima wakiri ni maroka manjira ndi mathurire rwimbo rwa mugithi tondu muthi matiroka na matai na mathuti oguo ni ngumahura rwimbo ruu na manjira ndikamahe ciuria nio maguka na mundu kiuria giake koguo ni tukunoro kiwatho riha biru imwe na ihenya tuingire cai-ini very fun ukiri na mboco nage cokera ngeithicio icio ni ngeithicio bata muno konyu gukiri na mboco nage ate kurangwo gwito kinya ni iteremetwo kwena andu maraire mboco-ini mboco iteremetwo rau kwena cai muhiu muno umuthi wina cai umuthi holiday leta hiyo chai ndiraire toro leta chai chai kwa mkutasari Mlima imejiguza Mlima versus Mlima Boso ni dereme hadi dahidia Mlima versus sampo ya Mlima sampo ya Mlima In other words, gotire sai yoke othiete na mbere weekend yo yothe tutinona nginya makandara ndei kura irario kindu kiria kiratugire muno the whole of weekend itawa madaraka madaraka ndi gotire hizo ciothe itinatutaithia kidogo mimi nikakaa chini na kuandalia cinema kwa jina Bosho Revolution. Nani angefikiria marago inaweza leta revolution? Nani? Bosho. Bosho ni one time. Ala digo siria kwe mundu gukora kihanda Bosho mwako ari utigarite. Kwe mundu uri onaga Bosho agithithi mukwo. Sasa kidogo tunaingia kwa cinema. Cinema yenyewe inaitwa Bosho Revolution. Kidogo nikupeleke up to speed. Cinema yenyewe inaanza pale upande wa Muranga ukipenda zaidi Mathioya. Hapa ndio cinema ilianzia. Hapa ndio tunamuona ukipenda zaidi Kimoda herself. Akipeana maharagwe. Na kusema wale wanapinga maharagwe waende wakapeane nyama. Sasa sinema imekuandalia namna hiyo na hope unakumbuka sasa. Sasa kidogo tena tumetulia kidogo. Tukakuja hapa.
Tukatulia kidogo. Tukiwa hapa sasa, ukumbuka tuko na starring kwenye studio zetu live ni Njorua ya Kodhi. Starring, tutamuuliza maswali baadaye behind the scenes. Sasa tukakuja hapa kupiga simu kidogo kuulizia, tukasikia Maharagwe yenyewe hivi makosa. Kosa mbosho. Hapo ndio makosa inakuingilia. Jangiri Dosi mwenyewe siku iliyofuata akaingia kwenye mtandao akipeana Maharagwe tena. Akasema wale ambao wanakataa, akasema mote otare matunda ndoikagerio mahiganeke neihe ogu wale marahora bozo neke neihe. Anayeuliza naye anafanana aje? Hao sio wenzake. Kewagiulia iringi. Akili iringi niki. Ananya rareo ni athuri. Bozo rareo ni ihe. Niki wakiulia ihe wenzako. No gukioria. Tori gigicharite kihu gikioria giki. Itire ndu na mundu. Makosa sisi tukaiona na tukatulia kwenye sinema. Tukatulia tu sisi, tumetulia. Haya, tukasema Mungu atawale. Kidogo Jangiri Dosi akaona hiyo haitoshi. ya ihewe zake. Hiyo haitoshi. Akaingia kule kwa mtandao na kuchukua pale, ukipenda AK47. Kumbuka hizi ni zile bunduki zinatumikanga huko kichakani. Ukishuti mara mbili zinakuwa moto. Starring bado hajatuonyesha anatumia bunduki aina gani. Jangiri Dosi akakonki yake kuweka marisasi, kuingia pale na kuanza kushoot. Nimeongea na mobishopu fulani. Akasema hata wanapiga boso wanapeana tu uga. Uga sio ya serikali, sio pesa ya wajiko. Yes. Unajua hii bosho ukiendelea na cinema ilikuwa imeletwa ikiwa ya relief. Ndizi za kupeanwa. Kukanyesha. Kukamea terere na managu. Watu ikashindwa itafanywa aje. Watu wakasiba. Sasa ni amwe hakuri. Amwe hakuri. Endelea na cinema. Sasa hiyo ilikuwa commercial break. Ndio kidogo. Starring mwenyewe ako pale kwake ametulia. Akiwa kwake kwa dirisha akaona kombora linakuja. Akatoa korobosta G3 revolver. Kwa nini ametoa? Kwa sababu pale ameambiwa ati hata mkimuona pale wacha nitoe hizi hazina utamu. Akiwa pale akamuona korobosta ameandika pale na akasema ya kwamba ati huyu hata ukimuona anapiga Maharagwe lakini anapeana unga. Kwani unga ni shilingi ngapi? Upande mwingine na kidogo pale kidogo akaenda chini akaharibu zaidi. Makosa. Hiyo ya kwanza hata haina shida. Pale chini akaongeza mama yake Starring. Wololo yaye. Sasa unaweza pigana na mtu yoyote lakini usiguze jamii yake. Usiguze mama, usiguze mtoto. Utaona pabaya. Kumbe Starring amefanya training. Starring aliangalia ile section. Akajipanguza hivi akakumbuka, you touched my uncle 8 years ago. I'm coming for revenge. Mau. Kidogo Starring akajaza revolver. Aka aim at the target. Kumbuka Starring ukipenda zaidi ni sniper. She does not miss the target.
Kidogo akarusha yake ya kwanza. Na kumwambia, mama, umekuja sana. Ungeendelea na history zote lakini usikuze mamangu. Usimkuze nani? Moteo. Mimi sio kama wewe, okay? Kumbuka kidogo, nilikuwa nimekusaidia miaka 5 iliyopita. Nikikusaidia, kumbuka shida yako ilikuwa umezaa na ukaachwa. Unakuja sana wewe. Kumbuka wakati ulikuwa pale Mawimbi. Tulikuwa tunatafuta mama mtoto apatikani. At least was address bwana. Lakini kidogo, wacha niingie maombi. Oya. Nitubu, alafu nikuje. Kidogo upande mwingine naye Jangiridosi akaona amelengwa. Akarudi pale tena. Akaona kitaumana. Imezidi sana. Kwanza ukipenda starring alianza kuchora tu picha. Artist. Zinafanana. Na mshukiwa. Kila akirusha guruneti anaweka na picha. Jangiridosi akaona hapa nitakufia jangwani. Boso neragirwo. Akajaribu kutafuta mamedieta. Waongea na Star. Kumbuka Star yako na machungu. Kwa nini? Mamake ameguzwa. Mamake hakuwa kwa hii vita. Mamake ametulia pale akifika Modhokoi. Ameletewa maharagwe. Kumbuka Modhokoi. Nanzu. Alessanzo. Nanuize Modhokoi ndio ina mboso. Ayo kagwi maharagwe mahali. Akajaribu kutafuta mamediators. Wengine mpaka wanarusha koroposta zao wanasema sisi tumejaribu amesindikana tufanye nini? Jangiridosi kuona kitaumana kabisa. Kuona sasa starring amepata backup ya mlima yote. Mlima ni adwangoe. Sasa kumbuka starring mwenyewe ukipenda zaidi kwa jina Baby T. Anatembea majestically. Sasa hata arushi kombora. Kombora zinarushwa na raia. Ukipenda zaidi wana mlima. Kwa ajili Jangiridosi aliwakojolea. Yeah. Inasemekana Jangiridosi amekuwa na tabia ya kukojolea watu. Akawadanganya tugokira tene. Akaimbia wagena. Yes. Rekei akahuro ketigai kumurira. Alikuwa kwa ile pia akiwa kojolea pale. Akaambia wa mama wa 60 plus. Yes. Chukue mkono. Iyo. Hakuna shot nusu ni shot mzima. Ndio. Kina mama zetu sasa. Oh no. Makosa. Sasa mlima ikakusanya hayo makosa yote. Haijafikia ya kupiga mother in law makofi. Bado tunakusanya. Bado ukipenda zaidi wale sasa wanamlima wanakusanya makosa. Sasa Baby T ameko katikati. Wanamlima wako kando wana march wakisema freedom is coming tomorrow. Maharagwe zikanyangwe. Isa pesa ya wajiko. Jangiridosi kuangalia kwa dirisha akaona vile kuna kujwa. Akasema we retreat. Haraka kabisa akaenda akangoa zile maposti zake alikuwa ameweka. Sasa tukingoja sinema namba 2 tunajiuliza je, Jangiridosi ata apologize? She doesn't need to. We are now okay. Sasa ukiingia upande wa Murang'a, we have drawn the line. Yes. Respect to the parents. Yes. Sio wetu tu, wote. Wazazi wapewe heshima. Wazazi wote. Walio hai
na walio kwa makaburi wapewe heshima zao. Wazazi wapewe heshima zao. Yes. Sasa ukiingia pande wote. Hata wachana hata wangu sasa. Wote. Sasa salamu ambazo zinaendelea kule upande wa Murang'a ukisalimia mtu saa hizi. Na zile ziko online. Ukiuliza mtu, "Kwe bosa onage?" Wanakuuliza, "Ate korago itaramirwo." Siku hizi hata watu waambiani ati ndathi gwetha boco. Matũrehere nyama. Ndathi kũhĩta ngima. Gũtirĩ gũthi ndathi gwetha boco. Nĩ ũĩ. Boco icio ndirakwĩra nĩ cia mbeca cia mũingĩ. Magoti marĩa tũrekirwo. Na nĩ njega tondũ ciagũrĩtwo ci cia relief. Gũkiura. Rĩu kwakiura gũkĩrĩ na maũndũ ndũngĩtua atĩ ũrabanga maruga na gũkũ kamera atĩ inua miguu. Ciĩtagwo inua miguu ama inua panga, inua hiyo ya wamama. Te wakuje wote unawapea maharagwe. Iwezekani. Ati utue nĩ kakara ya bangirwo ya na ihenya. Irimũ ici cia kĩrĩma rĩ tũcibangĩre kaũndũ ka na ihenya. Nĩ matiũĩ mboco ici irarĩ cia relief na matiracanũka nĩ kurĩte na nĩ andũ akĩgu. Nĩ tũgege. Tumabangire gakakara kana ihenya. Ni uronire nyamũ icio Gĩthumo? Gũtirĩ. Ni ũracionire Homa Bay? No. Ũraciona Gĩthii? Ũraciona Ikamba-inĩ? Rĩu gũgethwo rĩrĩ. Kariko ciana haha ũguo kĩrĩma. Rĩu mũgabanga bangĩrwo na ihenya. Kĩũndũ gĩa faster. Ona mũheci wa Mũcomba nĩ arorĩtie. Handũ hamwangĩre andũ bararĩa. Na tũreherwo bataraitha rĩ. Mũgĩkũrie mboco icio. Tũkũrie mboco icio rĩ. Tũrehere bataraitha. Tũrĩhwo pending bills. You know, tũgũrĩrwo irio citũ goro. Tũrorerwo thibitarĩ ta kũu ciana irakua ciĩ moko-inĩ. Tũrorerwo rĩu maũndũ ta macio. Ithuĩ tũtirĩ njara rũhĩ. Na kakara kau ka irio. Tũgoka tũkerwo irio ici cirarĩ cia relief. Na nĩ kũraurire. Na nĩ tũkũmũhe. No ti gũtua atĩ woka watũbanga atĩ mũbango wa inua miguu. Atĩ nĩ gũtũteithia ũratũteithia na indo citũ. Ũratũcokeria. Ũgacoka ũgatũrumĩra indo icio citũ. Nĩ taruo neyo cuba ĩno ũndehere ũcoke ũndehere ũgĩtuaga nĩ kũndeithia ũrandeithia mũno ũrĩa wanangĩthĩnĩka. Can you imagine? That is very wrong. Atĩ rĩu twĩna mũbango wa inua miguu. Mama othe moke tũinue miguu. Nĩ ndamũrehere mboco. Mboco ĩrĩa nĩ kũraurire. Na mboco ici nĩ ciagũrĩtwo nĩ thirikari itũ. Na mbeca cianyu Wanjikũ. Na rĩu tondũ nĩ kũraurire ndauga atĩrĩrĩ ndĩcicokie na gwitũ. Na nĩwe Ngai onaga tũgĩkua akauria mbura terere ũkamera. Ngai nake nũ. Tea master. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Orĩe twathi gũkua terere ũkamera. Kakara kau karabangĩirwo andũ a mũrima. Gakahũrwo igũrũ nĩ Ngai. Rĩu no nginya kangĩrarehire pressure nĩgetha. Tondũ ũgũtwara kũ. Mboco na ithuĩ tũheagwo. Nĩguo doctor indire na gĩtũhe haha. Ndaratũruma. Ni na mũcere. Ũgatũhe ũhorerete. Nĩ cia mwĩtahĩri tondũ nĩ kũraurire. Ciarĩ cia relief. No ndũgoke ũtwethere thenema ya gũtua tũrĩ andũ akĩgu na ithuĩ twaragĩrĩria Wanjikũ ũcio. Tũkamũcanũra. Wega twĩra ciathira maraheo mũtu wa igana. Na ithuĩ tũkamwĩra ciokĩte ci cia relief. Na aciari maheo gĩtĩo. Especially kwanza atumia. Niwe niki tutigire okorwo ni atumia acio. Ndũngĩthiĩ ũkara nda kũrĩa State House atĩ mũraheo mbeca cia gũkorwo mũgĩtetera atumia. Ciĩtagwo gender violence na whatever. Family. Cia rĩrĩ. Atumia. He ndũ ciĩtagwo. GFM. Ũkoya. GBV. GBV. Na tiga ĩyo hene ĩno ĩngĩ FGM na FGM. Ciothe. Ngerekero. Tũrĩga ici ingĩ cia mbara na we nĩ ũrahũra atumia. Iwezekani. It's impossible. It's impossible. Yes, aciari. Tũroiga tĩa mũciari. Yes. Period. Ajira niki. Mũrigo niki ũranjũria. Niki arauga. Nĩ mũrigo nĩ mũtogothi. Katarĩ busy. Ndarĩ busy. Ndahũrĩre the Don marie. Ona Don ndarĩ busy. Ona Maina warĩ Muru ndarĩ busy. Aya itoka ciothe nginya Ndama ugire matirĩ busy. Ndeciria ũmũthĩ nginya president andũ othe metoro. Nĩ anogire mũno ira. President manogire ira. Na Rao. Aranogire tondũ nginya ru statement iria aratũheire. No nginya andũ makahurũkaga. Nĩ ũkũnoga. Arigire atĩa? Nĩ arogire rĩrĩ.
ni agutuhe kiria ni agutuhe roni maroni riu turihagwo maroni twi ta bururi bukaheo wake ici cia shakana ciake roni twikurie which is okay nenda ku disperse of 500 million siko ndirahitia akagwire araugire atiriri na nie njaragia ndeto iria ciama ni ungikenda ndeto ciama cina wigiririku ukanyona arambiri arauga atiriri ati ni ekuhe ardu aingi biu mawira thousands of jobs in all counties starting this week. Ni oreta kazi mtaani ni jigure gatonya kiuga ni gucoka iyo ni iracoka okay iyo ni gucoka acoke ru aheane maroni nigetha andu mahote gwikuria riu ni turithia kuria gwa thirikari uka apply maroni na mbeca money circulation 1.2 million ti andu betu beca tonini new plan to give Kenyans 5 million loans with low interest. With low interest. That's fine. That's fair. Na aria maire hacura fund no matia cokirie acaru urithia gokaimwo uritagio statement yaku ya hacura matia cokirie akondo arehire magana maria manana ndungionera mamilioni ma mbeca maraheana koguo tweterere mawira kuma wiki no mawira ni maracoka tucoke tweterere kazi mtaani ni iyo ni kazi mtaani ni gucoka na ngombo itare na interest ciguru injoherera ni mbia cigana ni tukwirwo ni low interest na no nginya makorwo meru gukira bengi na sako na Raila nake Raila aramenya tondu reciria ati ndirathikagiriria maundu ria korathi Raila nake ni muthuri ucio ni atumakitie muno niki araugire arikarire uguo arona eke kiundu kiundu as a nationalist atredi ata gutiredio nako na aronire murima kwini ni atredi muno arona aringe aruga atia ekoruma kiwe thamaki acarekire ndu mwega ucio ararĩ na meneo araheanire mugunda wake 5 acres uyu ukoragwo haha Kondele ndiwe nä kå rona rahenire wakwo nyå cia affordable houses no ri wa rent no kå rä a ndä mamwä tä kä ti må no araneana må gå nda wake wakwo nyå cia affordable gwake 5 acres haya taito ire ukorwo ritwa-ini riake we no mugunda aheana wakwo ni arakiheanire matha taito ni tukwirwo no mugunda uraheana nigetha andu mateithio ndegucoka thirikari ya mugia arege naguo twakite ri nigo no turenda turanie na the don na itumbe na murigo nio magikoragwo kuria thingire wa iregi na kato marore atiriri na advisor a mutha yagirakara aige we ndari wa two term ni wa one term no menya tha ici ni mugi tha ici ndakiamba ona ndaraiguire aikia speech yake ri heka na gathire kao keme nako kani nio ni akenegena no menya ndakiamba kwaria ruginya ciambe ciakwo ako marora tu aruci ni akihituka njengeni kabisa ni raika ithano ciakwo nyumba cia affordable housing cia guteithia andu a Githumo akondere na no eciria eketagwo Kondero he Kondere Utungulu na Kisian rukekeria kiu giothe 5 acres of land wakorwo ndore na mugunda utige gutinda ki make noise thirikari nä gä ke å guo nä korwo na backup plan tondu cio agokera rucini auge magome rä no twende kå igua kana nä cia affordable ici nä private partnership kana nä affordable houses citå tondå gå tingiaga må gå nda wa raia kå u nä kå rä of course gå kä rä public lands kana akorwo nä araheana tondå må ndå nä ikara akaheana kä ndå ta rä u the Aga Khan ona maheana indo må thuri å rä a wä tagwo ta Devki acio nä maheanaga makerutä ra na ngoro ĩmwe makaheana acokie taito rä kana gacoka kuga nä atunywo å ngä thiä ndarä nomo no igua kiuga rä unajua atasema miaka labda akona amnesia kauga mimi nikasema nilikuwa na amnesia hawa watu walinivunja mkono alafu wakachukua hii vitu ya Aida
Hii shamba tulipewa na baba yangu. Mbona ndio sio stienda hiyo sio koheo. Na hii tukipatiana tutashikwa na laana. Ndio baba tetio nyumba za jirai guru na ambu kwa jenga. Hei sisi ya kuhingurwo. Ungiona aregire kuhe wangena na nĩ ndora hata maramatania gukira uyu. Arada gwakirwo acoke ore. Ona hiki aria mamenyaga kiria marabuatira mundu rume. Haito kurirwo bithi. Nawe arikia kuria bithi ugu ona nyumba ni ciarika. Muigua ni araingirire one time. Oguo ri na afu hiko ciothe muthuri na mutumia akiheana kindu mutumia nagirwo ni kurio. Reporters ni magirwo morie aida. Atia. Ni kweli mumekubali? Ama ni piara? Raida. Ciake nĩ iria ciĩtĩkagio cia inga. Ciarara. Toro cio no agatugarũrũka ndagĩka ya mũico. Bari nĩwe. Na rent irarĩhio atĩa hi mũndũ aingĩra? Ngũkũgũrwo affordable houses nĩ ciria tũrarengwo affordable houses. Ici tũrengagwo. Kagũra. Rĩu kwarĩka rĩu no thiĩ njoe niĩ nyume gũkũ Nairobi ngaikara Gĩthumo njoe nyũmba. Anyway, reke tweterere. Mũndũ athiaga na rithiti yake. Ũrĩa ũrengetwo. Tondũ ndirĩ ndagũra rĩ. Eke ndikaheana nyenda kũheana ũndũ ndiramenya. Kũrengwo nĩ kuo njũĩ nĩ nengagwo mweri o mweri. Yo-rainĩ nengagwo. No ngĩkorwo nĩ tũrarengwo rĩ. Tikaba tũgũre mũgũnda na mbeca ici handũ ha gũthiĩ gwakĩrwo kwa Raila. Raila nĩ tũkũmuoyoka kweli. Mangĩarekire rĩrĩ. Ona tũtingĩrekagwo mbeca cia affordable. Rĩu tũngĩraheirwo rũni ũguo tũraheo. Ona rũni rwa mirioni 5 rĩ. Ũkĩgũra mũgũnda na wake. Ũcoke rĩu ũrĩhage thirikari. No gwĩciria. Abore ngima ya Spencer ndĩreciria mũno. Ya ngiri kagũruta wĩra.